Kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ikereka-inĩ rĩu rĩrathirire, tabarĩra nĩ yarugũririo ya gũteithia aciari gũtwara ciana ciao Finland gũthoma, kũrĩa aciari makoretwo magĩikia mbeca cia bithi akaunti-inĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kaunti, no rĩu kũrerĩkana marĩhi maya matikoretwo magĩkinya macukuru-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire na kũiga arutwo na gĩthagathago. Nginyagia rĩu kũrĩkanĩte atĩ arutwo 5 nĩ macoketio bũrũri-inĩ thutha wa kwaga kũrĩhĩrwo bithi. That there are 5 students already who arrived yesterday from Finland. And when I interrogated further, I was given the person who received those children. And he said, yes, he received 5 children yesterday from Finland. Nĩ riboti ĩtigĩte aciari na kĩgirĩko kuona makoretwo makĩamũkĩra riboti kuma kũrĩ ciana ciao cirĩ Finland cigĩtarĩria ũrĩa citarathoma. Nililipa around 1.2 million ndio mtoto akaenda. Na mtoto wangu alienda around 31st July. Na hata it is less than 6 months. Na tumeambiwa tena ati pesa ingine inatakikana, na hatukuambiwa watoto wakienda, hatukuambiwa yenye tulilipa ni 60%. Alafu juzi tumeambiwa bado 40% inahitajika. Rĩu aciari amwe mandĩkĩte marũa macokerio mbeca iria marutĩte iria iratemera mamilioni ma mbeca. So juzi vile tumeona mambo haiendi vizuri, mtoto ame lose hope, amekata tamaa, amesema mambo ya Finland hakuna haja tena. So nikaona kama mzazi, so ile resource ilikuwa nimetumana kidogo wanirudishie, nione jinsi ya kupeleka mtoto mahali pengine. Nataka niombe rais ya kwamba atusaidie watoto wasirudi, watusaidie watoto wetu waendelee na masomo kule Finland. Tumeona ya kwamba kaunti in a way wametutelekeza, wametuacha. Sasa vile kaunti wametuacha, mimi nataka niombe rais wetu mpendwa atusaidie, atusimamie watoto wetu waendelee na masomo yao. Ona gũkĩrĩ ũguo, arĩa marũgamĩrĩire akaunti ĩno marauga nĩ gũkũgĩa na gĩikaro gĩa kũhorohia ndũgamano ĩno. Aciari marorio mongerere kĩgĩna kĩngĩ igũrũ wa mbeca iria marutĩte, no aciari makauga ũguo tiguo maiguanĩire kĩambĩrĩria-inĩ. A trust was created to manage parents to be able to collect their funds and pay for school fees for their children. So it is not a scholarship. There is no public funds used in this program. It is not run by the county government of Uasin Gishu. It is run by a trust. The executive will really have to listen to them. And I'm briefly of the meeting probably with the cabinet of the county and the county assembly and also the parents that they will sit so soon. Arutwo 200 nĩo mathiĩte Finland rungu rwa mũtaratara ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.